Icera ria mutongoria wa bururi kaunti-ini cia gitaru gia gatagati ka bururi riukite thiku igiri tu thutha wa gucerera kaunti ya Kiambu kuria oririe aikari mathure atongoria a kiama kia Jubilee. Ni kumana na ikinya riri atongoria aria mararugama tandu kiumbe kaunti-ini ya Nyeri matongoretio ni muikariri giti wao Kinyua wa Njohi moritie mutongoria wa bururi ndakahurire marebe aria mathurirwo na tigiti wa Jubilee hindi ya icera riake kaunti-ini yo kiumia giki. Wanjohi oigite mutongoria wa bururi na munini wake magireirwo ni kurekereria aikari a Nyeri mathure atongoria aria marenda tondu ni matuite itua ni makamuikiria kura cia mutongoria wa bururi. Ithuĩ turenda president aririe andu aitu akorwo akihingura miradi ya maendeleo iria thirikari yake ikoretwo igika miaka-ini 5 na turamukaribisha biu, no ni turamuria na gitio muno ati areke kura ihinge aspirants a ciama ciothe o mundu ethere kura ciake. Ona kuri uguo ateti a Jubilee matongoretio ni muikariri giti wa Ephraim Maina uria urahuranira giturwa gia seneta wa Nyeri ni moritie mutongoria wa bururi ahurire marebe aria mathurirwo na kiama kia Jubilee. We should all be elected Jubilee people so that we have teamwork even at the national level supporting the president and his government can be able to deliver. Kaunti ya Nyeri ni imwe ya iria cioikaine na kwaga kurumirira ciama iria ciri na igweta muno hindi ya kinya ya guthura atongoria ao. Thiini wa icera riake riria rikambiriria muthenya wa rucio mutongoria wa bururi erigireirwo gucerera kaunti ciothe cia gitaru giki ambiriirie na kaunti ya Murang'a. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.